Ngiono ndona kiro ile ndina cio ri we ni cia gukenirie ni cia ngenirie tondu ndamakire gio 118 ndakinyire gukuri tondu wiraga wira cigara ndithimaga no riu ri ni ndamenya ndi munene no riu ni ndathia handu ndona ngoria mundu atiriri ndi munene ta muiritu uria jiga ukonaga ta wi munini kuri aria angi ukona ta wi munini kuri aria ukonaga ta uri o sawa riu werwa atiriri asa wega we wi munene ai no riu ndira expectaga kiro icio ni nyingi he ndona kiro icio ngeigua ai apana ngiona atiro no korwo ni nguruzi icio 18 ndigona igana ri reke nyambe ruzi icio 18 nyoneka ni possible da ruzi icio 18 ri nyendere by the first week tondu ndajeriria riu ko process ira nderirwo ri ngo ni thiaga ku kwa Floriva ri ni ndathecirwo cindano ya Ozempic ni ndui yago ehana tari thurua ri na thirari Ozempic iki undu ge sexy uguo na ngiriu ya kiria itagwo ya ki okay nigukwira to nginya menye ciothe githungu tigito ithuothe ningi ndukinyitie uri githungu Ozempic na ndakura ndathecwo Ozempic ri ndaikarire thiku 3 itekuigwa kuhuta itekuigwa kukatia riu no ni manjiria atiriri ona waga kuigwa kuhuta igutha njugu karanga stari iria cia maguta ukaria njugu na mai njugu na mai ri karago ukaria njugu na tumae na tufoga karia njugu na tumae na tufoga na ndiraigwa nginya kuhuta no ndateire kilo 5 na wiki ngicoka kuo weekend ino ngiratete kilo 5 he ngiona we ni possible kumania na hau ngituika riu kiria ngigia mood kio gia gwikate ngithio go gate 3 ndiathire less than kilo 2 o wiki gate kilo 3 tondu nduraria okay ne ndiraria riu nona riu ne ta thiku cia mbere 3 no riu ugacoka kagia riu ka appetite kairio karia tufoso karia tufoga karia kifoso ugacoka ugakorwo ni wakinyirwo ni cindano iyo ingi ugakinya uguo githie kuura ni uruzite kilo so ni ndete kilo uguo na no ndirenderea njuri atiri riu ri plan ni ukota kumirumirira faithfully wega although riu kindu ndirekite ri mweri ucio wa March ri ni ndakena muno mweri wa March urari my birthday month riu hau ri taru johi ni wahotete gutiga wega ndwanyuaga wega riu ni ndirakwira atiriri nona mweri wa March irari by birthday month ri riu ni ndagia tucerehe twihongerwo ni mundu ukani birthday yaku tiga kwihitha wiri ukahora mubaruthi riu ti mubaruthi ndigikinywa mubaruthi ngagutha gishoti shoti ti sex na we sire gihoro wa sex ti horo wa sinu only the public domain riu ni ngwiraga atiri treat me like an innocent boy tondu riere wajari ni ndekora handu kirabu rege ni undu wa mundu rege wanakuwa ngoro ugathi ugo kongerera witi wanjiti kuruzi ukongerera ri ndenda kumiriria kwanza mundu abonjire shoti niki tiga kuni igana na horo wa shoti tondu ni gutuguria shoti ni njohi ni shoti ni toti kana shoti ndimitaga uguo ni shoti na shoti na tumitaga uguo ba andu ba ni moyo ho waiga shoti na ithu andu amure tu shoti Tayo ajo kira gweta shoti ewe meru ndenda kuga atiriri abotia no horo wa shoti ndakugeithia murori wako wachoke gunyichoge ni thini wa tafarite ya mthenya umuthi nimeyako wako ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kure guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njetago gugu wa Karanja MC Mubui wa bari ya marigo ni mweko wako ndete maundu maku mothe ni mathite namba ko makirungara na ngagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ria tuonagia uranyamukire mwe kumagia Golden Palm tukurehagira tafaria cia gugutara ukuhiye na gukuonia njira rimwe tukuragera maundu maritu ndo makoro makira thini wa uturo kwina ndoge moka kuitura guku kwina andu ange moka ukena guku kiu niki gitumaga tuitwo the Murio family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kuitura na mundu akena rugano rwake kuringana rwe angiona kwagirire and we embrace each other na njira njega twakurikene tuthina bakoro guturira wina mweke waku wa guthina mbere gukoro kinyite na fine rad
Murega njitagwo David Ndugu ni CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekera wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo gogo wa Karaja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ogeni gogo wa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariko wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira aciari yake. Na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wakite. Na guku ri ni Kiharo constituency. Eni. Oko ne kwanyu. Ne kwa muka wanyu. Kwa choguo. Kiharo constituency. Wego na broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000. Horathi mono ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23. Oke wegere mugunda guku. Ona we korwo we amwe aria magatarwo bari na mugunda guku. Na tumere atiriri. Ona ungiona gaita aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ukari. Eni. Oyo mugunda. Oyo teri. Thank you. Asante. Number 2 no egagurikania ati ni hinde rĩa kuria kugura giti kiega. Ikorwo hu no ugure giti, no ugure gitanda, no ugure shurak, no ugure ki. Andu metagwo Modern Furniture Pacific wa thiko ni megukwenderia icio na bei facility. Na twina riu no ugure gitanda gwitu, no ugure gikondoro, no ugure dufe, no ugure mirengiti indo ciothe kuni turakwenderia kuma kwa Modern Furniture Pacific. Wenda giti gia kirathi kia iguru, wenda shurak, wenda indo ciothe cia wabici. Tugukwenderia na bei facility na tunengera namba citu nigetha ikorwo henu rugwenda ukorwo gitwaririe utwaririe kundu guothe no ukorwo gitura thimu ciaku nigetha maundu maku mothe makorwo makirumbuyo na njira njega. Take advantage of the season nigetha maundu mothe makorwo marumbuitio na ni joy ni mekwagirira. Muthenya umuthi ndira tukorwo tukiingira in a very serious discussion. Njokura ndugi muno rigi matiruragira rigi no wende ku process yaku ya lose weight. We want to encourage you today. Umuthi twina Wanja Asali on the set. Karibu sana. Thank you very much, asante sana. Twina Wanja Asali. Nego hostaga muthuri onetio rukungu ni ahiki. Ahiki erega butiri andu ega. Niki. Onetio rukungu naki. Tondu riu ri wende mundu mwega no andu aria ratungana nao ri no andu akumunyonya. Kwagira atia we ni mwega atia. We ni mwega ni mundu muhoreri. Kuhorera ni kwagira. Ahorera ri. Ahorera gatuika dunia ratikirwo advantage. Mutumia akahostwo kungi. Akarirwo mundu na akamwira agoka kamwira atiriri agoka kamwira ati na we no ngurage we. Ucio ni arutunga. Ucio ni arete thira. Ngai. You have lost a lot of weight. Ucite kilo cigana? Akenduga meone. Uria wanyonete na gathuruga karia muico ri ndakinya guku ya kunika murigo. No na nigeretia even me. Ona ukigeretia. Riu urucite kilo cigana? 23 kgs. Down the line. Yes. No imagine kumaigana ria 18 wa maitu. Ucoko wakinya 96. Yani urare mwitu ukira ngonia ya waru. Aiga na ng'ombe. Ng'ombe ngima ina karisau. You know I korhe mundu ucharejete andu. Na ndugatu disappoint ma. We are following your steps. Thank you so much. Riwe urute kilo cigana? 23 ngima. Oguo. Niki wikit aboto geithia nigetha njoke riu ngurie ciuria icio. We mwega mwiroreri wa murio. Nie ndi guku njitagwo Wanja Asali na ni murakiona Asali uria ukite. By the way ona gacuire gaka you look smart. Ndirakenda gucenjia tu maundu tuothe riu ndakihinjanga kimenya ona gacenjia. No nginya mwere ucenjie. No nginya mwere ucenjie na maundu mothe. Riu nginya tukuo tutangire kiri ni wambia gwikira. Wakiuga atena thiko ngiri wanjirwe ko ni akuona mwo ndi turako discuss gatukoiga atiriri utungu hindi urari mutungu ungikira thongu ya noguo ri nditambuka nda mburi thongu ona no ndimenye ona ningira menyuire ona ndenda kurora ikiragwo irorete naku ona kumirora ndirakiona ndingwika atia tondu riu ndekira keharuko uri riu ekwigayania nda mwena uyu no
Nĩ ũhoro mũnene ma. Njũria atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wambĩrĩirie weciria atĩ ũhoro wĩgiĩ kũruzi weight? Ndaruzire nĩ gũkorwo ona tũngĩamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, weight ĩyo nĩ yakũgiaga mũno, nĩ yangiaga gwa kahinda kanene tondũ rĩngĩ nĩndaingĩraga stage ngaigua nĩ ndĩrahũma niĩ mwenyewe nĩ ndendire kũruzi weight tondũ ndaiguaga nĩ nyanjirie kũhũma ndingĩ walk handũ haraihu magũrũ yani tũmaũndũ tũingĩ ndingĩki ngaigua mũgongo nĩ ũnogire yani tũmaũndũ tũingĩ ona ngwa gwĩkuĩra ũkĩona no njango wa gwĩkuĩra Ngai ũkĩona no kĩmwĩrĩ nĩ wahũmaga hau no ũnoge mĩrĩ-inĩ ĩyo no ũnoge hĩndĩ ĩyo ndũngĩnoga aca rĩu rĩ ũkĩigua rĩu no rĩu ndona thaa ici nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ anga nĩ ndahũmaga no ndiamenyaga nĩ ndahũmaga no ndiamenya tondũ thaa ici nĩ njiguaga ndĩ flexible magũrũ no njoe rĩu ũguo ũthamakire ũkũwandĩkĩra mwene guo rĩu nĩngũhota gwĩka ũguo era mũndũ rathiribia thimũ handi amenya nderwo ahorie rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũkĩdecide nĩ ũkwenda kũ-reduce weight ngĩdecide nĩ ngwenda wa mbere atĩrĩrĩ ũmenyere atĩrĩrĩ we nĩ ũgeririe maũritũ maingĩ mũno nginya andũ gũkwo body shame nĩ mathiĩ nĩ although ona kũu ni body shame rĩ hĩndĩ ĩyo ndiatindanagĩrĩra no thaa ici rĩu nĩguo rĩu realizaga ngani ndĩarĩ o mũru ona andũ makiugaga rĩ mararĩ ona ihinda rĩu ndũmenyaga ihinda rĩu tondũ ũkũraga ũtekũmenya ũkaneneha ũtekũmenya mũndũ anenehaga o ũguo kahora ũkĩraga ũrĩa mwega ona andũ makwĩra ũkũiga ndramaka rĩu thaa ici nĩguo nyonaga bata wa gwĩka atĩ wa kũ-lose weight ũkiuga rĩu rĩ ũkĩdecide nĩ ũkwenda kũ-lose weight nĩ ngwenda kũ-lose weight ngethana na andũ arĩa makũndeithia kũ-lose weight nĩ acio megũgũteithĩrĩria metagwo Floriva Nutrition na nokuo kwa Petals Dermatology nĩo mena kĩrĩa ya Floriva Nutrition nĩo mandeithĩrĩirie makĩnjĩra we sure nĩ ũrenda kũ-lose weight ngĩthimwo kiro makĩona ndĩna igana rĩa 18 no makĩmaka yani waikarie ratirie kĩgamba tititi ratirie akago igana rĩa 18 twanjarĩirie hau kwamba gũthimwo kiro ngĩoneka ndĩna kiro ngĩtĩrwo nutritionist akĩndara ũbati kwaga kũrĩa gĩkĩ ũbati kwaga kũrĩa gĩkĩ nĩ ta andũ irĩkũ werirwo ndũkarĩe ta ngima mũno mũcere mawaru njohi juice jani matunda indo icio ciothe nĩ cukari wothe ũrĩa unnecessary mwĩrĩ-inĩ waku rĩu ngĩrwo ndĩage tũboga tũboco ka avocado tũnyeni nyama ĩtarĩ na maguta yani tũndũ ta tũu no survive na matumbĩ maboiro ndũragio nĩ maboiro rĩu njũria atĩrĩrĩ werĩ ũndũ ũcio nĩ wakũritũhĩire nditũhĩire tondũ rĩrĩ ndaigua harĩa hatanditũhĩire mũno nĩ kũigua atĩrĩ nyama no ndĩe kĩndũ mũtangĩenda kũrona nakĩo nĩ nyama no agĩkorwo nĩ gũgũthaka boiro na ndĩrĩ sawa na ndariwo na wenda kũrĩa kiro wĩgũthĩre kanyama bata gatirĩ maguta gatirĩ kĩ yenda ĩthũrũkĩrie kanyama gako gatarĩ maguta tondũ nĩ kwenda kũrĩa nyama gũkũ ni tare maguta wa maitũ ndũrugithie iya ni tabangũra tu na korona tufoga nyama itherukithe tiguo na tufoga itherukio ya mbũri kana ya ng'ombe nĩ njegega ng'ombe kanyama ka mbũri ka ng'ombe gatheruke chemusha ni njega by the way ni chemusha tu chemusha na mafoga ndangĩka cũ atarĩte na mafoga no kaireke ngwire ona appetite yakwa riu ni yanyihire no kũringana by the way ndamenyire mwĩrĩ nĩ ũthiĩ ũmenyerete nĩ njikara nginya mũthenya mũgima ngaiga haia na ndirĩ ndĩrarĩa ngarikana rĩu ngona rĩu kĩrĩa kĩ getha rĩngĩ tũboco ũguo ona nĩ ndĩa tũboco twa kũrũgarũgia ũguo na ka avocado ngetindĩra mũthenya mũgima tareke tũmenye atĩrĩrĩ njane yaku yambĩrĩirie atĩa give us a story ya cruise weight ndia kĩnjĩri na gũthima kiro wathima ngĩonwo rĩu ndona kiro iria ndĩ nacio rĩ we nĩ cia gũkenirie niĩ citiangenirie tondũ ndamakire ngio 118 ndakinyire gũkũ tondũ wĩraga wĩra cigara ndĩthimaga no rĩu rĩ nĩ ndamenya ndĩ mũnene no rĩu nĩ ndathiĩ handũ ndona ngoria mũndũ atĩrĩrĩ ndĩ mũnene ta mũirĩtu ũrĩa ukonaga ta wĩ munini kuri aria angi ukona ta wĩ munini kuri aria angi ukonaga ta ũrĩ sawa rĩu werwo atĩrĩrĩ asa wega we wĩ munene no rĩu ndira expectaga kiro icio nĩ nyingĩ ndona kiro icio ngĩigua hapana
ngiona atĩ no korwo nĩ ngũruzi icio 18 ndigona igana rĩ reke nyambe ruzi icio 18 nyone kana nĩ possible ndaruzi icio 18 rĩ nyendere by the first week tondu ndajiriria riu ko process ira nderirwo ri ngo ni thiaga ku kwa Floriva ri ni ndathecirwo cindano ya Ozempic ni ndui yago ehana tari thurua ri na thirari Ozempic iki undu ge sexy uguo na ngiriu ya kiria etagwo yake okay nigukwira to nginya umenye ciothe githungu tigito ithuothe ningi ndukinyitie uri githungu Ozempic na ndakura ndathecwo Ozempic ri ndaikarire thiku 3 itekuigwa kuhuta itekuigwa kukatia riu no manjiria atiriri ona waga kuigwa kuhuta igutha njugu karanga stari iria cia maguta ukaria njugu na mai njugu na mai ru ikarago ngaria njugu na tumae na tufoga ngaria njugu na tumae na tufoga na ndiraigwa nginya kuhuta no ndateire kilo 5 na wiki ngicoka kuo weekend ino ngiratete kilo 5 he ngiona we ni possible kumania na hau ngituika riu kiria ngigia mood kio gia gwikate ngithio go gate 3 gate diathire less than kilo 2 o wiki gate kilo 3 toru nduraria okay ne ndiraria riu nona riu ne ta thiku cia mbere 3 no riu ugacoka kagia riu ka appetite kairio karia tufoco karia tufoga karia kifoco ugacoka ugakorwo ni wakinyirwo ni cindano iyo ingi ugakinya uguo githie kugura ni uruzite kilo so ni ndete kilo uguo na no ndirenderea njuri atiri riu ri plan ni ukota kumirumirira faithfully wega although riu kindu ndirekite ri mweri ucio wa March ri ni ndakena muno mweri wa March urari my birthday month riu hau ri taru johi ni wahotete gutiga wega ndwanyuaga wega riu ni ndirakwira atiriri nona mweri wa March irari by birthday month ri riu ni ndagia tucerehe twihongerwo ni mundu ukani birthday yaku tiga kwihitha wiri ukahora mubaruthi riu ti mubaruthi ndigikinywa mubaruthi ngagutha gicoti short ti sex na wesire gihoro wa sex ti horo wa sinu only the public domain riu ni ngwiraga atiri treat me like an innocent boy tano riere wajari ni ndekora handu kirafu rege ni undu wa mundu rege wana kwa ngoro ugathi ugo kongerera witi wanjiti kuruzi ukongerera ri ndenda kumiriria kwanza mundu abonjere short niki tiga kunini igana na horo wa short tondu ni gutuguria short ni njohi ni short ni toti kana short ndimitaga uguo ni short na short na tumitaga uguo ba andu ba ni moyo ho waiga short na ithu andu amure tu short Tayo ayo kejira gweta short yewe meru ndenda kuga atiriri abotia no horo wa short we ni short wendete kuheana mweri ucio wa March mwire ngugi munona ndekio tondu ndathiaga ndona umenye wanyua guo ri ni wigua kuria haya nona kuria kuu ri uraria kiria ki hakuhi so nduri na time ya gwetha mboga icio nduri time ya gwetha nyama ni kiria ki hakuhi so rathi ogo ugekora ni waru magakima waru mucere waru magatu kasafasi uguo ngoira no ene ndongereire kilo 3 na mweri wa March peke yake na guciruzi ni bwere process kuongerera no ongerera ihenya ona ndari uguo nigetha ni undu wa mundu ringi wekire undu ringi akiongerera witi na ihenya ona ndagitari ndathire ngimwira atoni ajurire ni ulifanya ni ngimani ndakena muno mweri ucio no riu ri ndiri no ndungi no thaici ri ndacoka riu ya riu ri ndenda ugikinya no waruzi ni riu na kilo cigana thaici thaici dina kilo 96 kgs 96 from 118 yes ni ngigwite riu ndakura ni undu wa mweri ucio ndakena ri umenye ugiruta ugire 115 ti uguo thaici ndakwenda na 96 ugire na 93 riu ugire na 93 riu tanjira no ndacoka steps ingi target yaku ni urenda gukinya kilo cigana ndenda gukinya 8 kana 75 you mean it yes na ni uguthii ho and I will ni nguthii ho ithe tutirio nawe haha
we ithe ndurona ni njite we twirigaine nawe hana atia twirigaine nawe hana atia undu mwende ndakwira ni atiriri Aki, you are so beautiful. Thank you. I can imagine in the issue 15 is yadi how you be. Sasa ebu sasa jiambie nikikuja nikiangusha Ona ni tara to be sincere that I'm not exaggerating na ndirakwira ha nigetha ngukenie utake hana uri urahanaga eu ni ndikuo ona Wanjiru akimakite tondu anje kuja wanja wa ugie mugambo ucoke uhinje twakiguruka ona ndasi ni turionaga Ndema ndasi ni turionaga andu ni Wanjiru ni mumaku ni ndenda wiki atiriri this is the assignment that I want to give you uthi ure bise uri urahanaga no uri uhana ici ndiracirora ma uhana under 18 uhana Wanju no tutikomerera ko tigare hara tukui no gutuika Wanju utikoragwa kuru ni kuriania turianagia muno tondu mundu takinyete ogabote no ndi akwi ugikinyo ogabote ri ndire mukuru nduri urambiriria muturire ndambiriria muturire ni riu juri atiriri agutikiga meriga na cruise those 26 kg meri 3 3 months it is possible. Yeah, it is possible. So jira meri ngita turuga ko hana ate okay nikitukira ni atiriri riri urari na kilo nyingi na riu utari what is the difference imagine asikia nikiwa light ndaigwa demo hutho ngaigwa na ginya confidence ya ginyo githia handu alafu kila mtu sasa nakuna no ne ndirathi ginya dasi makari ayo ucio ni wanja andu maraki meteire momo ni wanja ona he andu rathi ukaigwa andu makiuga atiriri ai wanja ni mutungu uyo ti wanja no gakuhanana andu no imagine riu ndi munene ndiraingira handu makwa ai ucio ti wanja we you know sometimes you don't believe it imagine because you nikeka tuma oneta dying system on tondu riri andu ingi muno maratwirora ha wacha they would wish kuruskiro niguo ningi ona ningi majira wajorekiria ate na watu wengi wameanza sasa hiyo ari mwanyonete ri ona ni maigirite kwa Flow River na makaje ku lose weight do kuona ginya wa fire thito riu ni aranjirie jani yo twikitwa jani ona fire thini araingirire ku yes na raisi no atete kilo na wedali arajia isi Ozempic tondu weight yake ni nene ligini ugu na ni ekurusi na no ekurusi riu icio riu utigitie kilo icio rasibanga meriga na nigetho korwo asiruzi neguruzi in the next 3 months ri nigukorwo kindu 80 kana 75 nigo ndirenda ino kuna riri kwina mutumia ringi uratwirorera haha uguo na to mutumia na kana mundu wothe uratwirorera haha ena kaundu wiga which is very very important ati ukiringithania na andu aria ngi no wone wi sawa wega no wone ukona ta kwina andu angi atungu muno but ni urabatara kwirora we mwenyewe ufata kwirora ni ndironaga ndirio sawa ona mundu anuma ngona we rumana ndi sawa mi bora si humu bora sifanye nini no ngwire undu urekaga ndirekaga ugo gaturwo ni mugongo ni ugia tumathina we ote tumathina otuingi tondu menya riri mwiri uyu gukua weight ino ri ti undu muhuthu ni weight nyingi kumenya riu weight yakwa ri ndirari guku weight yakwa yothe irari haha ni ukagia na nda nyingi kirire nyingi irakuithwo ni nda murigo mu kafe murigo gakabo no ambire gwikachwa so you can still restore confidence yaku nigurira mutumia haha wega kile gatuma wone ngio no horo serious wa jari and you kuona people are going to watch this show true to adigi muno people are struggling with weight true na weight gakorwo ni nyingi muno na wakorwo kiona wanja gitwira atiriri maundu mari urabatara gutiga taru wanja ri kuwa Florida ni uguthi uteithike but before kinyita wanja ni arakwira botigane na ngima nyingi ngima ni sukari ngima tigana na ngima musere ni sukari waru kwaja chips chapo icio ni sukari no ni boria no murie chips handi mwirareire ona ngerugithia waru handi ngiria ona ngerugithia ngima ndingiria soda ona soda ndiciende cioragirwo nderoragira ikinyuo njohi na ndo wamenya ungimenyera undu ucio tamai indo icio nginya ciukage gathira mundu astiraguraga for few days ugacoka ukamenyera ona mundu akiria nginya chips icio kona tari poison yarari akuyo mwira ndotige
ena murata wako etagwo David ni cio wa Final Dream na nyua soda ndimura ndutige you know ukarigo ngimurugania atia ndutige ona uyu ya anyua soda gamu nikio rathukia mwiri waku ona mundu ucio ni ahitie riu kiuria ya kodira cokirega nigetha tuthie maundu matumire ngwite haha uguo ati you can notice the difference ya riri na witi nyingi na rutai na witi nyingi. You're right. I'm right. You're beautiful. Yes. The confidence. Ndina confidence ya kumira kuri andu gwika ate yani nguo he nguo ingikira tau he nguo kega kuo kega utangiona wikire ungiona andu ngihota gwekira wina witi nene ni urona mundu ekirite gakuo kega no weke mwiri-ini waku ti kega riu thaa ici no uhote gukekira yeah thurwari ciothe ni utete si ndateire acio ai ona no sidangicina ni gucicina wacicinire ndagikira ikaregera ora boya ka kwigwa we stage kudoro guthuire ro ikaharuruka haruruka nyamu ni waja aiko he undu ngenetie naguo ukwigie it is that I know it is not an easy journey no nginya ukorwo we determined no nginya ukorwo ni utwite itua na no nginya ukorwo ni ubangite because I know kwiragira andu ringi makinywa kamnywe so na ndenda kunywa sacrifice guthie wakora andu hario chips ndenda kuria chips uguo ukaigwa ni ugeretie muno you have really tried. Yeah, true. Na still bado my friends have wakani support sana wakaniambia keep it up unakaa poa riu ero uguo kaga he ndiona Njohi ngamba kora ndungiro unakaa poa ni ona ati you feel good una feel vizuri so ukekira kiu ya ku lose ukenda ku lose feel no ukenda ku lose feel mtu akikwambia unakaa poa ukaga he kengiko mwega makiria yeah so na ntokwenda kwenekana mundu wothe urona we mutungu no lose weight lose weight ugienda taru he mundu ukakajete kai wanja nikiwekira wamwira kuga wamwira watigire ki naki ndatigire Njohi ngetiga ki ngetiga akongai nini ngahota utiga Njohi pombe inaongezeanga weight either makali either beer either kila kitu andu magaga Njohi ndoro ndiongagirira weight hata hiyo ni mbaya sana yeah ni mbaya sana. That is awesome. You know, thank you. Congratulations. Thank you. Once again, congratulations. Thanks. Oigado ni magu support. Tawajiru wa atinda akiyo ko ni arusi weight. No ona wajiru. Ona tondu turumanaga. Na gatumia kau ni okay no ka ndeithĩtie. No ka ndeithĩtie muno tondu ni karikaga gakanjira ati mawanja magai mandukanywe. Mawi mwega ndukatu disappoint onywe Njohi. Unakaa poa. Ni ndeithĩtie muguruki ucio na tondu anegenaga. Rekeire tunyendete muno no nikirio wana wakio amekusaidia kukuencourage ameni encourage yani sana niturathia nake kirafu akaja oi maduga ko tempted mawaji kunywa mai taru raigwa gate imagine rero ra perform hard no opportunity ukona andu makinywa kanyamu na you know is your favorite imagine saira ino rejikaraga onde merorere kama ikaria ba na thiete ndikwa guthikira futaru ndeire njikaritie refi ni aratakwa marokite kunjerera ndiramatwara handu ndiramatuthinde mugurire ndiramaikaria ugakwigukie we ukunywa ki mai si maji iko maji ya ndimu iko ugaikara ukanywa tumai twa ndimu ugaikara ugetie tumai twa ndimu riu miru plan yaku ikoragwo ihana atia panding ndeke njuge yakwa ri ndikoragwo ndimibangaga ndokira nigumenya no o muthenya no nginya nyambe guthema 3 eggs na kachumbari 3 eggs na kachumbari alafu riu no ndireka to gym tudogo kugwa kwa nyumba no ndi tuindo tunini twa gym hau tondu riu ndajia ku lose weight ri nyama ici ni cirasuhaga kehutie ni utikundu gutwaro you are toning I'm toning the ni ndukerekanie so ore jamba ngari ya njukiraga ngeka ka gym gakwa kadogo garuga kidogo gacoka ngeka to gym kidogo gogo ya tuhiga twa guku gutoni nyama nigetha cicoke nyama nigetha icoke
nona riu to gym tu gacoka ngerira tumatumbi twakwa tutatu na makachumbari ndauma hau ri ngaru mathukuma ranjiri mathukuma na kanyama na kaboiro kaboiro na tikaige kanyama na maboiro kana ngoro ndeni therukitie mboco ri ngacihiuhia ngaruta fridge ngahiuhia mboco icio garugarugia si lazima nikarange garugarugia na ngekira ka avocado ni wajangerira nona sapa ndihota akuria ndungiria sapa na riu ni ndamenyerire ndihota akuria sapa we sai we iria ndunyuaga riu ta ka ile ya kuguza occasionally hivyo teguo ndekora haha hari ni ndaguthaga cai kairie no gadinekira sukari that is good na ungihota no ukorwo wina njugu karanga ungihota ri ni njikaraga na ndiaga ngari ni njugu karanga na mai njugu karanga na mai ruti ndago uguo na tucugu twakwa ona no ndi uguo muthehu ndi na ndirahuta ngwiciria ni kumenyera riu ona mwiri uria wadimandaga irio duretia ni ko ndamenyerire you do not know what you are we waja duramenya ni ati ureka kuri ithui you know you are speaking to our hearts at rate nikengwire horo higi witi guriga gitira ngiriduze ha I have hosted many people here adingi muno marenda ku lose weight na riu tuonete mundu toi na accepted that journey na akabia process ya ku lose weight na tukona ki lose weight you are really encouraging us. Thank you. Kwena mutumia ringi we hari uguo kana ringi muthuni arona temenete you know sometimes you feel like it is not possible ungimwira atia go try modo enda ku lose weight niagerie na adore ni example ni example ya ando aria mararia tungu mimi nilikuwa mnono sana wa ado as in nitamu encourage tu wewe anyway umie thie waje nyamo ya ku lose weight na muno kinya kwa Flow River Nutrition uteithike uthiu ni kibikite you know you are smooth ndakora riu nugucokia ndacokia ngothi yakwa gozi riu niwe wajari ndekiri uguo nani tondu ndahuthagira sukari ndatiga sukari pia wewe unakaa najaribu nimeacha those touches and all those things no kona watiga indo icio nginya uthi no ambia gutuika smooth especially riu gocia ni njohi thukagia mundu ona njohi aka no ithukagia ga mundu aka no ithukagia mundu nginya thiu nginya ki yani kaundu ta kaundu I don't know. You know, we want to encourage you, Aki, you can do it. You can start that process. Na hote ku lose weight, no regain your confidence, no hote guthie na mbere na utoro. You know, sometimes tene ni kurera gwa tiriri, kurera gwo mundu mutunguri niwe akoneka te mundu mutongu. No riu tha ici mundu mutongu try to reduce weight. Ona ukiuga andu marako body shame. You know, sometimes ni rekatiri dikoro wina gutugwa gatatu. Ndo ndenda ikara ndona mundu mutungu ngeigua ta ingimwira uka gutare ajira ere akujirira kaigate waruzi kirwe we oka gutara bururi gai Nginyora riu thisi ndona mundu mutungiigua ta ingimweka utangiuka ngutare handu tungithie uteithike he kindu ngitiga utige kunora he undu ngika utige kunora ni kile kira tumajuge ni atirira I know women atumia ni masafaga muno kindu gitagwo riri kindu gitagwo ku body shame ni andu no kona ginya kwina athuri mathiwa to an extent ya ku bring mutumia ucio down tondu wa witire na baby fat na indo iringi ciothe kira turamera mutu turamera atiriri kugia baby fat it is still okay tondu we mutumia no nginya weke uguo no he na undu ungika he no undu ungika you know no hote ku reduce no hote gucokia urio kagal jira mutumia atiriri tuguiga tena kunduiga which is very important the more ndatia at this iri ni restore your confidence you are feeling wow you know ni uraigua riri you know titoro uraigua riri bereri durari na thina no gurari na amenya tondu he kiria turathiaga walk da kiria hindu ndahetwarithwo ni Hamosa Paints na gukuguo miru ri no ni ndawokaga distance nene muno uguo na ndinoge na tene ndingirathire maguru handu uguo kuwoka handu ta handu nyume hathio haria singeenda ni kuigua ni nogire ona hindu ndathiete UK ndageragia guthiururukio kuu
ninachoka, naambia pana wacheni nisimame tondu ndina weight nyingi ni nugire nduri na raha ya kuthiurukio kundu tondu urathi moro nginya muthi maguru tondu menya ndungikionera maundu ngari-ini riu no nginya walk anyita riu hindo ndari UK ndari na ihinda iritu ni ndirarigwo ngumera ate kana ndigwo tondu ni ugu walk ndiraiguaga ikiria thaici ona thaici nakwarwo na ngicokeo UK ni ngamatwara kumathiurukia kumathiurukia kuguo riu ndimeru ndwara ikuria guothe mwandwaraga kana ona mundu are kundu kungi maguru mwenda tutinde the whole day tukiwoka I will riu ri reke tuke hariri we gutiri undu utari weru umuthe we are talking serious matters because I believe we are addressing something which is very serious wanatuka na kurumo body shame nginya ki ni undu uri kuhana iroga kurituhira muno kaigwa mundu ucio onogo ni we kindu ki wiroho njui wanero kiundu gigakumakia okay ndarero maundu maingi riu na this ndiu karo ndimaririkane tondu ni maingi na mari yani ni maingi muno riu ndigihota kumatariria no gutiri mundu uri wa body cio mutani ni ona ngozi ya ngari ni ndana body cio muno kiria social media no riu ri demoke no rari na confidence jike bothuri waku ri akona thina na witi yaku wenda njira tondu na ngenje process ino ni onaga ni arigagwo ni ate ni ambite kuja abotigane no horo ucio ecoga kiona ndaruzi kiro igithano ci mbere kija aya aga hari ondu aya ni ona rakioneka change na wiki imwe akinjira endelea na nyamu tuthiete no gipambana ona kiria nyumiririe muno na kiria no ona ni onaga ringi heta hindio ya kiria ni anjira dutigana na njori dutigere tonionete results riu ngithi gwika kaundu njira sawa mwireni waku sawa riu uguo kamenya we niwe no uhoro wi gwaku we niwe wi kuwenda kunyua ona wenda kunyua ri ona warumaga kiba ona wenda kunyua ukona yani ni araguikia ni aweka ati no he undu mongenagia wingi spirit ino yaku ya gufight warutire ku because waja you are fighter we ndutie andu ara macokagio the tundu yaimire ku okay gwethia nego ni guciarwo ndi fighter ni gwikora yani we ndugwaga ndigwagwa na ndajio ndu ndawajia riu nona toguo riu nyanjitie losing weight riu ndingigwagwa for so long as andu ni marona results siwezi I am that person you know that one is beautiful you know sometimes you know na tukwenda to encourage mundu that everything is a discipline a discipline to ogetu ati ni urikaga undu na uge I'm disciplined about it kwira gwa tiriri nigetha twarie maundu mangi kwira gwa sometimes unge akarokereco ri wambie kwenja irima na kuri at the beginning iri no age kuona results no ungikara hau thiku igiri thiku ithatu thiku inyari mundu roka hau Friday ni akona hari undu ureka directly ogwe and it's good to because one of my goals mwaka uyu wa 2026 na ni ndairie andu ara maratirora haha uguo ni go check about my health your health is so important muno ati this wajari we all dream to have a good life in future no ri ndungota guthie future yo utai na mwiri uyu do you know sometimes dathire ugathi mo sukari waku ukoneka duka sukari we almost diabetic and you don't know niguo ugathi mo pressure ukona ni wagire BP no ndumenyaga na kio twira watiriri ikaro kiroragwo go for checkups sometimes it is not even expensive taru thaisi ri gutiri mundu we ni uri ngari na ni ndi ngari insurance we ya almost 100 kana ngiri 150 no we guthi kororo na ringi it cost maybe 10,000 thiuroro higo ciaku cira operate atia thiuroro thakame yaku ihana atia thiuroro BP thiuroro pressure you know ni kindu gitagio cost 10,000 niguo anyita uthioro nigetha riri umenya atiriri ukota kuwaki na kiugo nigetha hote ku reduce maundu macio mangi mothe so kira kiratuma tukene riri twakuona you know you have reduced
na andu maturite mabode shemetwo guku andu maturitwo meritwo maundu maingi muno twakuona ati you have achieved, you are a role model. Andu marigate wa role model. Role model. You are brilliant, Karijaza, you know. Na torani mundu ma mothe in general. Ejire me ya ukweni Karijibi uratwirorera. Ati undu uria ungitwitua na ngoro yaku no tu ati ni ukumeki. You can still make it. No nyende mundu athie tu handu. One handu ndekirite nguo no riria ndari munene. One yahanaga ati ona thaici kiraihite riu ndakioyagwo ni ndari gakinya yakire ya ngaho. Urona ruka. Ndani rakugiaga. Uno rorari wina confidence na hindi undu athekaga. Ule rege gwekate goge witu. That is nice. Yeah, thank you. That is nice. You know, interview mudo kaga words. Okoiga, that is awesome. You know, that is awesome. Thank you. You know, okay, what that this is what I need. You know, sometimes you got that riri. Onimwe dikiwa riri. Kindu kimwe Ngai atweta opportunity ya guikarira giteta kiu na ndi haha ri. Andu ni matuonaga, so no tote go shape something. Yeah, nigo. Andu no tote ku encourage andu. Na maikare in a lifestyle na tote ku message tukomera tiriri. Wona wina witi nyingiri, tiga kuga wi sawa. Tiga kuga wi sawa. There is a way, as long as you do not give up, as long as du gukua ngoro, as long as du gote mwihoko, you can no hote kugena consistency, no agena consistency ri igutware handu. Onawe gutura ugite atiriri at least ni ndonire Ngai thiini wa undu uria wiho. So seeing you uguo hana ade sokeria muno nginya riu nenguruga iga atiriri keke atuma ugie uguo ri ukuona uguo hana ri wa encourage andu ingi muno maratwirorera ema you know na nginya ndihinyete nda na nginya kirira nduhinyete nda and you are still moving on roga mari ngi wono ndu kuona uguo ndihinyete nda ora na ndimihinyete ni uramiona we ni uramiona ndakiri hindi ndironeka wi sawa you know you are nice. Thank you. This is no ndugame hama ni unahota kuioya riu 360 na kia kigwa hari ona otigaru rakera araigwa hero otigaru ne ukaha tugeithio ka muthuri tugeithie as we wrap it ginya ona mwiri urakioneka ni cenjetie ginya riu turatu open urekira tu open tene kaitare kira tu open na twendete muno twendete muno nyoko ko tugeithie kada igwa guka tugeithie because ni akwe encourage te muno sometimes you know you feel good kugia na riri na mundu rakwe encourage wa bless wako ari okuona ke ame reduce pia yeye aya agerwe na sele atakire munene muno you know onogo ne munene ti munene muno but you can imagine riri ne ako flat riu muroma niriri nywele turi gekio muno ona in fact riri mundu ahotire ku ni challenge muno kanya ko ikarira ha iguru wendu na thina mundu ahotire ku ni encourage niketha ahote ku lose weight ri muno ri ni mama blessing ahotete ku reduce like almost 3 kgs kana 5 kg within a month 21 days Giona, yes, it is true. I come to me and arahota ari. What about me? Ona we no ithire. Ugioka Ngai. Asa ni kejikari ugu. Arugire ne signature hari o ende agoka ari amite. Kari ugu tikanene. Ugotikanene but you know kurora. Na mundu urajinurire handu aranjira atiriri. Na ndananjira wega aranjira atiri. Atibona ndateno kamenya ucio ni murimo tukuwite. You know it is not okay kujira uguo. But there's some truth in it. Nyoko hana atia? Inde mwa. Kaino amenyereire. Ndukigeithie murori wa murio haria. Wa murio? Murega. Riu ri jani ya waje koretwo ati ya lose weight no. No arageria. No tondu no nirathi horu tumundu tungiakagana. Ina ati no ikeni. Of which it is normal for a human being. Ndio mundu. Ukona rimwe mundu ni tarimu tau ni weekend iyo ndirigite kuria savasi no ndirakorwo ni ndari ithatu. Ithatu ngerebwe Saturday irenge ngeria Sunday na ira ndirarumaga pancake. Do you know ni addiction nene muno?
Muno muno. Weta tutaririe tiriri journey yake, you know, how has it been? Wena rathi wega. Tiganita hindi aru acemani na aratari makamuhingia no muthi rumagaka aikia kanwa gathi hangi ketu chipo no muthi ruga gethi mweri cio rakwa nyongera kilo cigana Ithatu waiga ithano wagithukia muno nyingi ndwakirumia nyingi ara muciari acokagia thukuru agathi gukuhurira kurengete ithano no riu ria kaundu kau ri riu neragire mutugo ngirona ira atoikarite uguo tugaikara handu uguo ndaguturumonagie nginya thinacara ngione na toro nditakuguruka handu athia gakome inukira ikaria refi na we ndaranyua ndekora thinacara handu tuhurukite uguo yake maru githi wethambe tugithi kwa murio that is good. You know sometimes kira tumani celebrate wajari nyokori na ndati dagicokera hango igatiriri this is an example ati mundu agienda undu no tuke determined no one results onikegure waja you have done something big. Thank you. Na nyoko ona ni juu kuleto side by side no kuhiragira mwathi kura kwira sa ni wega no maundu nduragikena riu wega muno aruga ndiratengera atia ni mahenya maundu matangira hotetekire ina mastairo magiri kuria maroima mwana ni mukenu kawa ni tugerio ndikirahotire ni ndidange muria atiriri na mutie nyuko muhotanaga atia you na mutindaga hamwe no ndimenyanagia ndakuboaga mundu uyu anangihite njere igwa tuthi mutafote kungigatu ndiyeka ndio handu rehurukite uguo tare toka hanini haka undu gekika ni muhitanagia ate na ngahura nyikitu mwana no tina moko kinaroyo no adakaria yukana guku Obaye atiriri sometimes kuna ndigi muno tanagia kinya kandiga farako ya uba ndana serious ukamukora mucii na kandiga biu gia turu thai tungihitia arehewa nungu moiga keno kuna ndigi mesiragia atiriri nyokora maybe mina waja ni mugutwira ri considering tore wonaga ri wanja ni araina kirabu ni areka uguo na kiuguo mageciria tugeciria atiriri ati atumia tu ndangihota kuhorera na atuike mutumia wa mundu undu ucio ni wama biu ngire mwandigitwo oi ndumuri ni wama na we urahotana nake atia kumenya mundu fatali umumenye wega no mu understand uguo tu ungitara atia mundu urenda kuhikia muini fata aiganire amenye ru ahikia muini na ni andu meike no nyingi muno rogia kwa understand uguo ri amwici ni ate wanecire no ugongerwo ona ndikora ku to ni mundu mugima ale yake ito ejabo ndeticiria mwerekero era ndingimero beciragia atiriri kwina ndu beciragia wanja ati no aikarire muthuri nikio muonaga nake maita maingi ni uyu nuwe ndore batijui uyu jogo nu no awikariro no igwero hirugereire mutu iguru are you happily married waja very in fact by the way dinakwira ndaracirio December no tutietanire muno no ti nginya ni mutionire ndi wa bata ti uguo kwari gutiari kuracio ilikuwa imeenda kugwo wokite kugwo no gutirutie ndu ingi mokite riu ndo hendio ndige gwitire tondu aya mokaga kuga kwa musi kwa witu ni ahandire ithigi ndari nyarutire mwate na harika cio ciothe no ni mburi turete kuhura ni mburi murete kuhura riko ndeke ngiri ndo tugaga gwita ni ukajita gutwarema ndagire gwetana ni riri igihitie ngiamwite kugeihurire undu ungi tondu riu ciana citu yetu ciareirwo ni nyingi
Kwa nyoko no maciarĩtwo ciana cigana we cigana nikinyete 10 ate 10 nĩ nini kai baba wanyu na atumigana umwe na ciana icio ciothe nĩ wega rĩu maikaga ũguo ndũgatare nĩ nigire ciũkĩte tene ciana cianyu kĩgĩtandũ acio nĩ andũ aingĩ acio nĩ andũ aingĩ acio nĩ andũ aingĩ ciana cianyu nisa nigire tondũ nĩ macokire makĩgĩa atumia na kĩ ũguo mena atumia ũyũ kana mũthuri wake ũyũ kana ũyũ wĩtwa na tuigana wanja twĩrĩ rĩu tũtirakĩenda kũgĩa tũngĩ twĩrĩ by the way 4 kũndĩ mbere yaku nĩ ũgeretie nĩ ithuĩ no mwaka ũguo tũigana ũũ kĩrĩa kĩratũmĩte Wanja-rĩ ũmũthĩ nĩrĩte twarĩrie just about the process ya kũruci ũguo nĩguo ndĩrenda tũtwarie because I know kwĩna followers akwa mangĩenda ku-embrace the journey that you have embraced nĩgetha tuone there are some changes atĩ mũndũ no ahote nyoko ũngĩenda watu wajue sukari si kitu mzuri inafanya word weight todo ũguo ndo mabisha na ukauga mwĩra njohi rĩrũ nĩyo ĩtũmaga mũndũ age weight ĩyo nĩyo yongagĩrĩra ĩyo ndũrũ nĩyo yongagĩrĩra tondũ ndaranyua njohi ĩngĩ anyuaga icio ndũrũ tondũ ndiona dabia process dabia kugia tere hata pombe kali ngero rĩu ĩyo rĩ ndũtigane nayo no tigane nayo biũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũrĩa ũnyuaga njohi nĩ mũtumia mwaganu do you believe so when you take it yogo ndiĩtĩkĩtie ũguo tondũ niĩ ndikĩrĩ mwaganu njohi yoka na kwaganĩra sometimes you know atĩ ti atumia aingĩ mũno moĩkaine kũnyua njohi Rona ithu tunyua njohi nĩ mwaganu Rona ithu tunyua njohi no thaici ndirakinyua Rona atumia ndio rekera disclaimer statement ndiranyua ithu athigu gukira cio maikĩtio na no igua mũthuri ũcio aikĩtio nĩ pastor cio mahani nguĩte aikĩte mũndũ mũthingu mana mari vanjueli nĩ kũjigire mari vanjueli mari amũtũrana mari vanjueli na no mũtumia no ambiria kũndungwo na kũu bara kana matiambĩte gũcamana kũrĩa ona mũndũ wambe wĩke atĩ mũndũ akĩambia eritwo zitondũ gutu tari we ngũri atĩrĩrĩ no encourage sex before marriage no encourage mũndũ athiĩ road test atanamba kũkia no aba athiĩ road test ũcoke ũmenye ũrĩa gũthiaga bara ĩthondekagwo Ndiũmenya bara ĩgeragĩrwo ĩgathiĩ ĩgakinya Keno ĩkauma hau ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkanyitithanĩtio na Mũrang'a na Marwa handũ ĩthiĩ branchite ĩkaingĩra Mũrang'a ĩgacoka ĩkagera ĩno ya Sagana ndũngĩgũra kĩndũ ũtekũmenya nĩkĩ ndũngĩgũra kĩndũ ũtekũmenya nĩkĩ ũragũra no nginya wambe ũthiĩ road test acio nĩ mageretie mũthuri ũcio na kĩrĩ mũmĩrĩru amwaitũrĩ maũndũ marĩa twaragerera ithuĩ-rĩ tũngĩkora Ngai-rĩ atĩ Ngai ithuĩ atũrĩtie muoyo twĩna gĩtũmi kĩa mũcokeria ngatho so thank you very much no Raina Wanja wega no Raina nĩ ũcokereirie kũrĩa irabu-inĩ no ũraringithia rwĩmbo no ndĩraringithia rwĩmbo na no ndĩrakena tondũ Wanjiru nĩ areka ũguo akamba agathiĩ atigĩte wĩini ũguo ndaci ciake ngakorwo nĩ niĩ ndĩnacio rĩu athiĩte vacation ĩranjĩra Wanja wĩ wĩra Thursday Friday Saturday ngwenda gũkũna tondũ citoko ndĩna tu haho icio nengera wa mũcendo ndĩ mũihũru wacuka nengera wacuka nacio na niĩ rĩu ndĩ mũihũru ndagĩtua atĩ rĩu areka kũnyonia ndakenda kũnyonia atĩrĩrĩ Wanja we ndũrĩ na ndaci-rĩ niĩ ngũkũhe waga gwĩteithia agĩgataga gwĩteithia rĩu na ndamba gũgũtigĩra ndaci mweri ũmwe ũrikwamba kũina mweri no ndio turakĩina Ngai nĩ atũteithia thank you very much asanti nĩ tũkenagio mũno nĩ inyuĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ndĩmwendete nĩ tondũ yota ku embrace mũtũrĩre in a simple ways andũ aingĩ mũno nĩ maritũhagia mũtũrĩre nyoko na kũritũhia maũndũ andũ maritũhagia na rĩrĩ tondũ endaga gũikara mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ
ukenda guikara kirathi kia kuna ni ndio kuria uraruta bia kundu jeziragia uri yao YouTube gaji gwikira mathabu maku gugina bia cia YouTube arata kuria nyumba ya ngiri ciganona na kina we ndio source ingi ciaku cia bia ukenda guikara ta wanja ikara nyumba ya bia ciganona na we ringi urona kiria so watu waache kuangalia wengine watu waache ku fake life andu matie go fake muturire mundu wa fake muturire wikora ni wathirire depression igakunyita wikora ni wakombire maruni depression igakunyita ukenda kugia ngari ni ukombire ngari ukaremwo ni kuria tondu renda go fake life yani tumaundu watu waache ku fake life ona muture ona andu to hayo aria mathani tugatiriri utuhe umuthi irio citu cia guti not about tomorrow utuhe umuthi irio citu cia guti because rucio is not given na ndufati ningi gwitangikira muno rucio urero tarurane no moko-ini maku ni Ngai ciana cia Israeli no tondu nawe kire muthi wa kanda no wambite wa gospel ri meragwo muoye mana ma muthenya oro umwe do you know the reason Ngai atufundithagia atiriri tuiganagwo ni muthenya o umwe tu na mathina maguo wanja wokira umuthi wona wi sawa aiko ni ukotagia kuria ukira Ngai I'm so grateful thank you God ukira thank you God tondu riri ona ko watindo gitungumenene tondu wa rucio ri utaki rucio kana gakorwo ho ni witikio tukoro twinaguo ati rucio ugo na Ngai angikuhe excess umuthiri ukamenya no ucige ugaciria ki rucio so I'm so impressed na waja ningwenda ringi utuhe namba ya thimu mundu ngenda kukwariria guku andu ni maigaga rorika ndaigire school ya music ndukigwete horo wayo ni ndoigire school of music haria githura gia 44 iretwo Soundscape Academy and Studios so ina studios tondu ni turaiga nginya studio ya recording ona gutuika kwi andu no irekondagirwo no maita maingi muno ni skuru mundu renda guthoma guitar keyboard drum sets vocals uja hapo Soundscape Academy na tuina namba ya thimu iri ungihura niki mureka ku niki mundu angioka niki maundu mariko angitungana namo ka uthome mundu enda kuthoma guitar keyboard darama haya na vocals training tunazifanya na mimi ndio nakuanga mwalimu wa vocal yes me and another guy there so mundu ngenda ukinyira ngimukina na beriko tuna namba ya 0758 004 444 iyo niyo namba yaku iyo ni ya studio iyo ni ya sukuru mundu ngenda kuhura mundu renda gukaguthoma mundu ahuthire namba 0758 nicho kuna andu ingi muno nicho I know I call radio ku receive a lot of calls muthenya umuthi especially mundu andu mangienda women encourage ni tondu ajani ya cruise weight mundu angenda gukwariria personally ngena mundu na guku no guku kwina mundu ngigwa guikia kanyamoro kanini mundu ucio ngenda gukinyira personally gukinyira na beriko akuginyira na namba ya 0729 918 934 iyo niyo namba yako personal iyo niyo personal number 0729918934 yes na namba yako marito ma M-Pesa ni mariko Recho Wanja Ndongo ni yoyo Ndongo ntifafa mundu akinya acaje kifande kiko ini akinya miaka igana akinya ina mashara kuma matandatu haya nyoko no raina no ratwarithia maundu na mbere haya andu mara subscribe channel yaku mere ni mokete ukahora iyo wega ndi mukenu muno merire channel yakwa ni Nyoko ya Jerry YouTube TikTok no Nyoko ya Jerry Facebook no Nyoko ya Jerry namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni 0720 145026 iyo ni Nyoko no wende mundu ungi asa okay no ajirie kana kwenda muiru no wende muiru we ni tongirwa ginya na thafuri haya Facebook na YouTube yako ni Wanja Asali TikTok Wanja Asali zote haya Wanja Asali ndina mwanake wi handenda mutare tagwo Ian uko haha u ni mwanake ndari ahikania
nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Marvel Hill Safaris mabangagĩra mũndũ thabarĩ cia gũthiĩ kũndũ ngũrani Mombasa. Marvel Hill Safaris tutware kũndũ. Rĩu ndĩrenda rĩu ũngĩtua gũtũngana na mwanake ta ũyũ wa nja mwĩna nyoko rĩ, you know, he is young, nĩ mũndũ very young rĩ, nĩ arenda about marriage nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno. Ũngĩmũtara atĩa wa nja? Ũhoro-inĩ wa marriage ambe athiĩ ndakahikie mũirĩtu tarĩ wathiĩ road test ona kĩmwenyewe na kĩhikia mũndũ mambe mathiĩ road test matanahikania ambe akonyore mũndũ ũmenye kĩrĩa ũrahikia kana nĩkĩo nĩgetha ngoro ti kĩega rĩ ũte ũkĩrwo nĩ kanitha ndakambe kũhutia kanitha ti ana ciothe ingĩ maita mangĩ angĩ kanitha ingĩ rĩ na ti kanitha arahikĩra garĩ kanitha ũrahikĩra kanitha no ikoĩgĩce ti kanitha ũrahikĩra ahikia mũndũ nĩ wambe ũmwĩre twambe tũgũthĩre nĩ mahĩtĩrĩria honeymoon atĩ nĩ agwa ndemu atĩ thire ndagwa ndemu kana kĩga gĩtiraruta wĩra ũgakora kĩga nĩ kĩaregĩire wĩra nĩ ũigua ta maragũtara andũ aya hena kaũndũ marauga ũcio nĩ athiĩte road test ũcio nĩ athiĩte road test nĩ athiĩte ũratũra tutare mũndũ wĩna experience ũrĩa ũbatiĩ gũtũtara oya bathiĩ gũtũtara rĩu tithuĩ tũmũtare era warake mũrata wakwa athiĩ akwĩra mũtungatĩri amũhoere agĩe mũtumia ĩ akamwĩra atĩ nĩkĩ ndahoya matu-inĩ kũratuĩka we nĩ ũhikanĩtie wĩ mũthuri wa ndigwa we tondũ mũirĩtu barĩ ndũgũ nĩ akuĩte ndakwĩra kanitha ingĩ nĩ ingĩcaga andũ nĩ bati mũndũ nĩ waku tu wa kanitha ndũgetĩkĩre kũroterwo iya nĩ ndũtũgeithie ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũĩ wa Karanja amarĩtwa njĩtagwo Ian Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Marvel Hill Safaris nĩ ngwenda ndĩmũririkanie gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ kĩa April ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria family yaku kana mũrata waku kana maybe your wife or your husband kana ciana tũhũrĩre thimũ na nĩ tũgũbanga thabarĩ ĩyo na nĩ wega ndũkaige your wife mũrĩigaga mwendwa waku to nginya akorwo your wife nĩ kwĩ andũ makorwo mebangĩte kaũndũ ti kuga atĩ wenda gũtwara mũtumia so thank you augo turakwira you know muthenya na tuguthi Mombasa tutina nyoko na wanja kuria mathi makone Mombasa tugubanga ni turathi at the beginning of May ni turathi Mombasa na aikonu kenda gutu join no hure namba 0718 na ikiri hau uguo nigetha mwaraniri na iya ni mubangane nigetha maundu maku mothe makoro marumbuitio ngwiciria nyoko ngira ati mwanake uyu atia ohoro giki kihiko nĩ ambe twarithie ngari anini amenye ũrĩa ikai tuthiĩte kaigua ngari nĩ arekia kĩranga mwena ũyũ busi nĩ ndegeru thank you very much tugacokia ngatho cia manya muno andu aya mena iya ni na kaundu kega muno nyoko na ndika no muka embrace mwina waja ena kindu gitagwo Msafiri Wallet Msafiri Wallet ni kuga ikona menya ni ukasafiri December wambie kuriho kahora December gikinya riwe wako ni urihite itagwo Msafiri Wallet na ikorwo heu no wende gutu join mutatara no ucio hure thimu nigetha maundu maku makorwo makirumbuitio so thank you so much for coming waja murie riu kiuria twaraga andũ nja wa bũrũri ngĩenda gũthiĩ Dubai, Singapore, Malaysia, South Africa, kũu guothe Zanzibar, kũu guothe. China gũthiĩ South Africa kũrĩa wathiaga kũrĩa araji waja kũrĩa athiaga kũrĩa araji China thank you very much asante sana thank you for coming waja and Nyoko na Ian we are always happy ni mothe ndainuka ndi mukeni waja not because of many things tondu hena mundu to encourage ati no age na process na mbiririo ndu na lose weight ona ingia gwika undu ungi umuthi ni ndathi kuinuka ndi mukeni na maundu mothe magikwagirire thank you very much asante sana tugutige na Fine Rad thank you nije to Ngũĩ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbari ya Marigo twina CEO wa Fine Rad Properties Limited guku mugudi ni horo waku bwana CEO asante sana thank you very much umothe igo gukana taito umothe ndogo gukana cio nginya ground tondu nigetha mundu one mundu ra turendia wina taito riu ri karibu sana geithia andu haria asante sana murega eroreria Ngũĩ wa Karanja TV amaretwa once again David Ndungu ni CEO wa Fine Rad Properties na karibuni sana to our Genesis project urametire Genesis niki ndametire Genesis tondu turugia giki nikio kiambiriria gia guku kwa
Murio family. And tukite we have very good offers for them. And enjoy wiki ino ya gukorwo offer igikorwo igithira. Koguo ni turera andu thengio muno. We have gotten a lot of support. Na andu ni mokite na andu maingi muno. Na mwena wothe ni muoe. Utigitie plot cigana haha? Ndigitie just 4 plots. Okay. Mwena uyu ungi. Na ni enjoy offer yo within the offer. Tukorwo tukiaraniria na customer itu makorwo makioya. Yes. Niraigua murori wakwa ati turakumenyithia ni tondu ni hindi marokire guku kwa the Murio family mena offer. Plots initially sibati uko skima pesa cigana? Sibati ukorwo ikiuma 700. No tondu ni turenda kwira eroriri. Karibu sana. Karibu sana. Na at least makoretwo makiuga ni tondu ndiragira Ngugi wa Karanja TV ni andeithirie ngigia na plot na ngigura ina discounted kiria tondu icio ndenda kuga offer eno iroka kuri mundu wothe uri uroka through Ngugi wa Karanja ngo icio ndabatara gutheria hau nio turaheana na offer 660 woka wauga njukite ni undu wa Ngugi wa Karanja tugakuhe offer na ni wega njire mwirori wothe uratura ici taito cia guku ni ndiraciheana ici cia mbere na ici ingi ciguka ni nguciheana ino ni taito ya Fineland Properties Limited koguo ona weka search koguo warikia kugura twakune taito wagura twakune taito wagura gutiri gukuigira asa gutiri gukuigira wagura ona enda next month twakune taito tukarika no korwo wi fan wa the Murio family wire Ngugi wa Karanja njigira ndiguka kuya kuma kuri we ici ni ngaciheana nigetha hota kweroka andu rama a Murio family ndigire mundu ni agia na gataito gake waiga plot ni cia muigana wa 50 by 100 plots ni cia muigana wa 50 by 100 na ciena title going for 660 no sifati ukorwo igithie 700 no ni undu wawe we are giving them a discount ya 660 ukariha 50% balance igno rehe na 2 to 3 months yes ni wega ukorwo kihurira Fineland Properties Limited nigetha ubuku na ihenya muno na ihenya turikie plot icio cia cigana we hau na ni ukoretwo wendete ukorwo kigura mugunda guku ni kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuria kwina barabara kwina mai kwina thitima ritwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ria gwetu ni fati kumenya kuu kwina bara kwina mai ni kwina thitima hakuna kitu utari ona uke wake guku ambi guthomithia ciana ciaku for free tondu maundu mothe guku niguo makorwo makihana hura thimu 0768 889923 Fineland Properties Limited tukora kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira uka guku gwa the Murio family ithu tuga as long as you are genuine guku migunda ugukorwo andu ingi muno megutrust muno ni tuko tukigura migunda na njira njega so ukai moyore Genesis Estate thank you so much bona CEO na tumere karibuni sana guku gwa Fineland Properties Limited karibu sana asante sana thank you